so many families, so many parents are going through hell because of drugs, because of cocaine, because of abuse of alcohol. And as a society led by government, we must stand up and say no to drugs. Thikoni ni thutha wa miario ya President William Ruto aritora-ini ria Kimumu kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria eranire kunyitithia thinga bara ya kuukia thĩna wa ũnyui wa njohi ngananie o hamwe na ndawa cia kũrebia uria wiyenjeire na gĩkĩro kinene gũkũ bũrũri-inĩ. Riu President ni athaganitie mũcemanio wa mwanya thingira-ini wa iregi wa kwarĩrĩria thĩna ũyũ. Ni mũcemanio rehete hamwe nyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩa marĩrĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa gũkorwo ĩkĩiyũkio mwaka ũyũ nĩguo kũhukia thĩna ũyũ matũũra-inĩ ta ũrĩa Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen eriga kwĩranĩra. This year is the year of liberating the people of Kenya from the yoke of alcoholism and drug abuse. And IG tutakaa chini na yeye anapanga how we can pick the extra 500 officers kwa DCI. Your Excellency, we are going to start with the loads, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol. Hindi ya mũcemanio ũyũ oho ni marĩrĩirie mawatho mangĩ marĩa makũgathĩkwo mwaka ũyũ nĩguo kwĩtana na thĩna ũyũ na makĩria harĩ kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia gũkĩrĩkana rĩu marĩgathĩkagwo cioho nditũ na oho indo ciao ikaiyũkio nĩ thirikari. So we want to do something different and to make sure that we eradicate the illicit brews, bangi na madawa za kulevya. We are not going to allow our society to go down because of this. So we are committing ourselves that from today moving forward, and this is what we are going to tell these officers, that it is time to do it right. Anyiti itemi aya oho ni marĩrĩirie mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa makũiyũkia marĩ hamwe nĩguo gũtabania birigiceni cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ matũũra-inĩ na makĩria rĩrĩ wĩhĩrĩire na njĩra nene na gũcũngĩrĩria ikuũ o hamwe na ũtumumu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.